Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gathashia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngehoka atĩ no ũratwarana na ithuĩ wega na tabarĩra ĩgathiĩ na mbere gĩtuĩkaga ya kĩrathimo, na rĩu nĩ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ kĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna Bishop thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV, na nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka wa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ nĩngwĩraga atĩ ngũrehagĩra atungatĩri matiganĩte, atungatĩri ngoragwo ngĩmenya atĩ nĩ mahunjagia kiugo gĩtarĩ gĩcambicore nĩgetha magatuĩka kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, magakũrehera umithio, magakũhe mwĩhoko na magatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ngatĩĩka mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa studio citũ nĩ ngeneirwo nĩ Bishop ũgwĩtwo Bishop Waichere, na nĩ egũgĩtambũrũkia na agĩtwĩre kũrĩa ahunjagia, na thutha ũcio rĩ nĩ egũtwĩra kiugo kĩrĩa enakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ mũhũrĩra thimũ nĩ aroririe Ngai ngũthiĩ kwĩra andũ aku atĩa, na nĩ njũĩ Ngai nĩ arekĩrire kiugo thĩinĩ wake. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite ũgeni mũtungatĩri, na ndakĩmũnyita ũgeni nĩ egũtũgeithia atwĩre kũrĩa atungataga, na thutha ũcio tũmũmenye makĩria. Mũtungatĩri, asante sana. Mathani agocwo. Mathani agocwo muno. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũcerera. Thengio na Ngai akũrathime. Amen. Kũrĩa ima nĩ kwega. Kũrĩa ndoima nĩ kwega. Ikarĩte kwega. Ngimĩte mwena ũrĩa wa heho. Nĩguo. Wĩna kaheo kanini no ndatigage gĩthirathira. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aharĩrĩirie kĩndũ kũhĩtũkĩra we nĩgetha gĩteithie niĩ na mwĩroreri, tondũ nĩ niĩ wahunjĩria na mwĩroreri. No mbere ndaya rĩ ndũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, ũmũhe marĩtwa maku mothe no coke mũtarĩrie kũrĩa ũhunjagia. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ngwenda kũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwĩre marĩtwa makwa. Njĩtagwo Bishop John Waichere, nyumĩte itũũra rĩrĩa rĩa Limuru na hunjagia kanitha wĩtagwo Springs of Bethel harĩa kwambĩra Limuru. Twĩna makanitha mangĩ ta kũrĩa Thĩka na Mombatha na kũrĩa Gĩthumo, no rĩu hakwa ngoragwo ngĩhunjia hau itũũra rĩa kwambĩra, na ũngĩenda kũnyona nĩho ũngĩngora Springs of Bethel hau kwambĩra Limuru. Ngai akũrathime mũno na nĩ njũĩ nĩ tũkĩra na ihinda rĩega. Thengio mũno. Tũtarĩrie mũndũ angĩenda gũka kanitha-inĩ kwanyu, okorwo to ũmũthĩ mũthenya wa Sunday mũkoragwo services cianyu ciambagia thaa cigana? Services citũ cianjagia mathaa ma rũcinĩ, ũngĩũka ithaa rĩa thaa ithatũ na nuthu nĩguo twanjagĩrĩria Bible study itũ na tũkamĩtindĩka nginya thaa inya na nuthu, na rĩu kuma hau thaa inya na nuthu nĩho twanjagĩrĩria service itũ main service, tũgatwarana nayo nginya thaa mũgwanja na nuthu tũgakĩrĩkĩria hau. No rĩu ningĩ nĩ tũgĩaga na mahoya mũthenya wa Thursday kuma thaa kenda nĩ tũkoragwo na mahoya, na tũkanjĩrĩria kuma thaa kenda nginya thaa 11. Na rĩu ningĩ nĩ tũthiaga Saturday mũthenya wa Juma ithaa rĩa kuma thinacara nĩ tũgĩaga na mahoya nginya thaa 2 cia ũtukũ, na wĩ karibu sana ku Springs of Bethel kwambĩra Limuru. Thank you. Nĩtũtue mũndũ egũkũ Nairobi na nĩ arenda gũka kanitha-inĩ, angĩcukĩra handũ hetagwo atĩa? Bas, ũngĩenda gũka kũrĩa kanitha witũ wĩ Nairobi, mũndũ egũthiĩ harĩa Koja nĩgetha ũrie ngari cia Limuru, ũingĩre ngari ya 115 ũmĩre ũkwenda gũcuka kwambĩra, na wakinya hau nĩ megũkuonia na nĩ ũgũkĩonio kanitha witũ ũrĩ hau bara-inĩ. Wakinya hau ũguo hambĩra hena petrol station ĩtagwo Globe Oil, tũnyitanĩte na Globe Oil petrol station twĩ thutha wayo. Asante. Thengio. Rĩu mũndũ ũkwenda gũka kanitha-inĩ thutha ũyũ nĩ egũka kanitha-inĩ na nĩ njũĩ nĩ ekũrathimirwo kũrĩa kanitha-inĩ. Na rĩu no nyende tũingĩre kĩhunjio-inĩ, no tũtanaingĩra kĩhunjio-inĩ rĩ andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera, andũ amwe nĩ makoragwo makuĩte ngoro nĩ tondũ wa mĩambato na mĩikũrũko, nĩ ũrĩa bũrũri ũhana kana nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũritũhire. Ũgakora kwĩ mũndũ nĩ akinyĩte mũico wake na nĩ akinyĩte handũ agecokia, tondũ nĩ onaga andũ angĩ ta marathimetwo kũmũkĩra kana ta angĩ marathimirwo na ihenya kũmũkĩra. Na ithuĩ nĩ nyendaga tũgatarĩria mwĩroreri agĩtuona haha rĩ akona ũguo mũtungatĩri rĩ nĩ nyendaga wambe ũkaheane ũira wa ngoro yaku kwa ndagĩka 2 tu nĩgetha tũigue ũtanakinya hau rĩ nĩ ha Ngai akũrutĩte.
thengio muno bana Makombi Ngai ni anjikite wega na ni andutete kundu kunene tondu ndahonokire ndi mwanake munini na ndahonokire miaka ya tene 1984 niguo netikirie mwathani Jesu ta mwathani thiini wa ngoro yakwa na ngiambiriria uhoro ucio wari muritu tondu andu arika riakwa manjiraga gutingĩhotekeka na riu ni gwakinyira handu nginya andu amwe makianjia gucoka na thutha ni undu wa ndeto cia andu na gwikirwo wasiwasi na kwirwo ndũngĩhonoka wi mwanake no ni gucokeria Ngai ngatho tondu ndakinyira handu ngira Ngai ni unyite na guoko na undongorie na ni njui Ngai no ngũhotana na Ngai ni mwĩhokeku tondu ndetikia mwathani ni etikirie kunyita na guoko na kundongoria na nikio nginyite hanginya umuthi na he kaundu ngukwira mwiroreri ke ngwire Jesu atuikaga riria ari kuria kana ya Galili tondu ari kuo gutiri undu wahitanire riria ugwita Jesu muturire-ini waku gutiri undu ungihitana na nengenaga muno tondu hona ni hatumire uhiki-ini wakwa ndahoyaga atiriri mwathani wakorwo uhiki-ini wakwa nigetha mucere ungigagithira ni akamenya kuria mucere ukoima na ndahitanire na mwahitanire gwathire wega muno tondu Ngai ni okire na njira nene muno na tareke njuge kaundu kanini tu atendenda nyama cio hiki na ndire na mbeca ndana tubesa tunini tu twa nyama kilo 10 ni undu wa mathina maria ndari na muhindi iyo no hokire mwanake o murata wakwa muthini muno akinjuria ngiguteithia atia we ngimwira riu nie ndiui akinja keke hande mahua haha nyumba-ini yaku ngakinjuca akinjuria ati ini ukaria nyama uhiki-ini ngimwira ina ni ngagura akinjura agura cigana ngimwandira ta ciringi 3000 mwanake ucio etagwo Gitete na Ngai amurathime o haria ari athire agithie na kuo guo ndeia ndio ni gwakorie kwina ukame aikora ng'ombe ciendagio raithi akigura ng'ombe mo ya 3000 twarire nyama nginya ihe ihuranage na nyama Ngai agioka o ria ndamuhoete mwathani ugakorwo ho ni akorirwo eho na riu na ngorwo ni hinda ria ndakaga kanyumba gakwa ngikanenehia ngira mwathani tuka muiritu ndagayuke Kiumbu he my uncle wetagwo James Kagwema na Ngai amurathime o haria ari James Kagwema ni okire na akindeithia kugura mabati kuria gwa Chandaria na agicoka akindehera nginya gwakwa mathina ma mabati magithira Ngai aromurathima muno Ngai ni okaga wa mwita tiga kurwo ni hinya ona riu guo Ngai ni eguka itikira kumwita ni eguka amen na ni njui he mundu ratwirorera na riu ni amberia kugia na kirigiriro ona tutari turaingira kihunjio-ini he mundu ciugo icio tu aheana gwatha karugano kau gaka uhiki waku ni gatuma mundu agie na kirigiriro tondu he mundu utekumenyaga nginya muthenya wa umuthi nyumba ekuriha naki niguo mundu utekumenyaga tondu ni arabutirwo wira kana tondu ndari wira rucio akari aki no Ngai ni atumanaga bora wite Jesu Kristo oke muturire-ini waku tondu muturire-ini waku gutiri undu ungihingicana na riu bishop no nyende tuingire kiugo-ini nigetha tuhunjirie andu aya matuthikiriirie mwathani arogocwo amen ni nguiguaga ni undu uria bururi witu hana na uria gukuhana riu mahinda ma kurigiriria tondu maandiko matwiraga ati ni mahinda ma kurigiriria na warora maundu ni mahitanite muno andu ni mendire muno andu ni meririire muno andu ni mararigwo ni atia no gakinya handu riu karigwo atiriri riu ni njira iriku ngugera no icigo nini ingithoma ngenda kwaria uhoro wa kwambata kirima-ini ni kuhoya na kwihinga tondu Bible ni yonanagia muno Jesu uria ambataga kirima-ini kaingi na ambataga kuhoya ndathia kuguthaka athia kuhoya nake nona aturaga ena riri na hinya muingi aheagwo ni ithe na ithuĩ ni twagĩrĩirwo ni kugera makinya-ini ma Jesu na niho ingĩenda guthoma kamwari kamwe kana twĩrĩ thiini wa buku ya Mathayo nigetha mwiroreri wigue Mathayo 17 na muhari wa mbere niho ngwamba guthoma kiugo kiroiga atiriri ati thutha wa mithenya 6 Jesu ni athire na Petro na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana akimatwara kirima-ini kiraya handu hatari na andu ari hau mbere yao akigaruruka uria ahanaga uthio wake ukiara tariwa na nguo ciake ikieruha cua ta utheri o hindi hau mbere yao makiumirirwo ni Musa na Elija na Petro akira Jesu mwathani ni wega tuikare guku ungienda na no njake ithono 3 kimwe giaku na kimwe kia Musa na kiria kia Elija o akiaragia ati itu ikenguri giuka rikimahumbira na mugambo ukiuma
itu-ini riu ukiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno ningenagio niwe muiguagei mwathani arogocwo ningwenda menya atiriri mwiroreri Jesu ambire kuoya Petro na Jakubu na Johana akimoya akimambatia kirima iguru wambe menya atiriri andu ani guqualify ma qualify ukorwo makiambata kirima tondu Jesu ari na arutwo aingi ai na arutwo 12 no ndoire othe oire aya amenyaga nimekuhota gwitiria heho ya kuria kirima-ini na kirima-ini gutire irio na gutire miaki gutire mai kirima-ini kwi mathina maingi no Jesu ni amenyete anio mangihota no na riu na kanitha-ini ukionaga kwina andu makoro makuiriria mutungatiri na andu acio ringi ni monaga tari kwiyendithiriria tari gwisukumithania he mutungatiri no uguo tiguo Kenya mahete kipawa kiu gia kumunyitirira na kuma tene ona hindi ya Musa ni kwona andu manyitagirira mwathani nao maturaga mari arathime Musa ari munyitirire ni Haruni ni mundu gwitwo Haruni Ahuri a Joshua ona ria bara ya rwagwo ri o matiarwa bara menda gutuma munyite moko no ngirora andu acio mari hakuhi matura mari arathime na mona maundu mega acio matura makwiririe mwathani na makwiriria ndungata cia Ngai riu ria kwambatirwo kirima-ini ri Bible raiga ati makinya kuri ati Jesu akigaruruka na mwiroreri ni ngwenda gukugathiriria muno witikire kwambataga kirima tondu riri my brother we ukioya atiriri ona guku thi ngari yaku tondu ni njui ngari thaka muno ngari ungiona ukimitwara service ni amba kurugama yambe gaitwo wiro na igacoka cenjio tubuici na tuindo tatu igakorwo njega ikahota gu service wega na riu weri ungitura atia makumbi uriaga kuma January 1 nginya December 35 kai macini yaku itarugamaga we ndwiciragia no ithuke nerehe maundu matari mega ona tumirimu tungi turoka miri-ini ya nduri turoka tondu andu ni maregire kwihingaga na ona science riu ni provete ni koiga atiriri ni wega andu mehingage kuria ugatinda utarite o wiki no wagio ni kwihinga ta muthenya umwe nigetha mwiri waku ikarage wi mwega no riu andu no kuria mwiroreri itikira macini yo rugame aiko ni rugamagia ngari yaku iko service ona nda yaku mirugamagia uhoe Ngai na Ngai akwendete na riu kuma hau Bible rega marikia kwambata kura iguru ri mandiko maraiga ati ni mahotire kuona Jesu agarurukire oro rimwe uthio wake ukihana ta riua nguo ciake ikihana ta utheri na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati oro hau ri makiona Musa na Elijah wambe wone ria wathi kirima-ini ukihoya na wihingite maundu maigana ni mekikaga wa mbere Ngai ni akuringagira ciama Ngai ni akuonekagira Ngai ni aguceragira na riu haha ri ona tikoragwo hena rume na kana ki tondu wi wika ona ndurikanaga uhoro wa thu ciaku ndurikana andu aria makwaragia uru riu ha ukoragwo ni wetu na mwathani na hau Ngai ni arenda muno tugie na mahinda macio tondu andu mararuta wira nginya magakua atari agia na ihinda he muthuri umwe rahunjagirio muthungu ai na miaka 65 na muthuri ucio ri riria aretikiria mwathani ri aroragia muhunjia atiriri no muhunjia ni wahitiria muno aramuria niki mwaregete kuoya uhoro mwega tene uguo niki riu ni nduraga njakaga manyumba nguraga makari ndwarithagia meri no riu ri ndie ndagia na ihinda ta riri wahe tondu ni ndaigua gikeno rita ria mbere na ndaigua thayo rita ria mbere kuguo mwiroreri wakwa ri muni ndaguthi hanini keheri na Ngai makaraniria nake ona gakiigua ria Ngai endaga to kaingi muno no kuhoya tuhoyaga no tutiendaga guthikiriria no menye Musa ni ambatite kirima iguru magaturania na Ngai thiku nyingi Elijah ni ambataga kirima iguru Jesu na ni muru wa Ngai ni ambataga kirima iguru koguo naye ni wagiriire na Bible roiga atiriri makiona Musa na Elijah no rocio ni rangenia muno tondu iyo ni evidence ati andu aria theru ri makua ri togukua makuaga ni magatura ringi na toguo turona Musa ni aonekana haria na Elijah ri andu aria theru na andu amehokete mwathani Jesu ri makua ri ni makariuka ringi na ni makona mwathani na koguo ri hena fatari atwambata kirima-ini ri kwina maundu monekanaga hata kuigwa mundu Ngai ni he mundu akuhurire thimu urari na gathina koru muno no arakuhura thimu arakwanduka make ni no cio waku ni ndaweheria
nyango ni thina wa mbeca ukaigwa moni akuhurira gathimo ukaigwa ni akwira ni nguku sorted out thina ucio ina murata wakwa atahitwo indo ciake na igathi handu nginye getwika ni ciathie no mundu mwe wageraga akiona indo icio ni cia murata wakwa na akimwira atiriri my friend yani indo ici ni cia uci haha akiona ni cia murata wake akimaka muno akiuga ndukamake nikumanagia ni mumuhurire thimo na mumwire ni ndamuhurira indo ciothe na angimutigira nginya mbeca cia kuriha ngari imucokerie indo mucii no murata wakwa hindi yo ri andu ni kuho ari handu akihoya etereire mwathani kuguria mundu athikeheria akihoya ngai ri ni ukuona maundu mangi magikika ona mirimo ni uraga ona mathina maingi ni meheraga nginya mangi mucii na kuguo we mutumia uyu urenda kura itikira guthikeheria hoere muthuri ucio athuri ni mendete ngai ni gutuika ati athuri matiendete ngai no athuri ni mendete ngai mangiaririo na njira njega njira atumia atiriri aiko muthuri ucio ni mururi ndugituraga gwake weri akimwiraga ngurira nguo na akagurirwo akimwiraga ngurira nyama na akagurirwo haha roiga ni muru atia hena handu hangi makora mekite atia hau tutikuingira umuthi Mr. Makombi no oroma ni atiriri andu mathi haria mkado maikare keheriri ngai ni okaga na ni amonekagira na riu na ngoni horo wa bururi witu situation iria ihori ndigatinde gikumakia Jesu in control ithuĩ tũrabatara twambate na nĩguo tũreka tũrathi kĩrĩma-inĩ rĩu kũhoya tũrathi kanitha-inĩ tũkahoya tũkĩhingaga nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na nĩ tũretĩkia maũndũ nĩ mekwagĩra na mwĩroreri ngwĩre ndirĩ mũkũrũ mũno no ndĩna ka experience hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ oimaga gũkũ rĩ andũ marĩ na wasiwasi matiamenyaga gũgaikara atĩa no rĩu rĩ Ngai aringire kĩama Kenyatta makĩnyitana na Odinga na bũrũri witũ ũkĩagĩra rĩrĩa Kenyatta oimaga rĩ andũ marĩ na guoya monaga bũrũri witũ no wathira no riria oimire tugitigwo na Moi na maundu makiagira riu ningi ri Moi ria tu akuma gwatuika ati ria koima no guthira tugathira Moi oimire tugitigwo na Kibaki ona Kibaki maratiga Uhuru ona Uhuru akiuma Ngai ni abangite maundu mega tondu bururi wa Kenya ni wa Ngai na gutire maundu meguthuka tondu bururi wa Kenya ni wa Ngai na Jesu ni aunyitite na gutire maundu meguthuka kuguo we mwiroreri uthi na mbere kuhoya na nigetha mwathani atuike wa guthi na mbere gututongoria na gutweheria ing'oki iria cie haria mwathani arogocwo na ndiekani uraboro utigathiri ndarumĩrĩra mũno amen na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ wa kĩrĩma-inĩ maũndũ marĩa maroneka mũndũ athiĩ kĩrĩma-inĩ maũndũ ma kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ mega Bible ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mona Musa na Elija rĩ Petero rĩ atĩ o rĩmwe arugamire akira Jesu mwathani ni wega tondu twi haha riu nie ri niona ni ndetikira wetikira mwathani ri reke njake githunu kimwe nita reke njake kanyumba kamwe njakire gwakire we mwathani na njakire Musa na njakire Elija riu undu uria ungenagia muno ni atiriri Petero teneri mangiatuire gwaka niguo ndiciragia ri we utangigia kanyumba we wika no ndio mwake na acio angi no batakire maini ri ona kwenda ni guthiraga na mone riu no athie wika na rute wira ucio wa Ngai wika no sponsor muhunjia wika no sponsor kanitha wika no ahoyagire na agataithia ciana cia ndigwa wika ategutindikiririo tondu ria wahoya Ngai ni ari undu ekaga mundu na akamucenjia riu Petero arera mwathani atiriri wetikira nie ni gwaka ithono ithatu na gwaka kimwe giaku na kia Musa na kia Elija na ndieka ni we uri atiriri no werire Petero ucio ni Musa na no amwirie ni Elija atakimo na ndamonete mundu ahoya waikara keheri-ini ri Ngai ni aheaga mundu no gurio ugakora atiri nginya atheru acio magiuka ri uramamenya no cio ni undu wa gutwira atiriri ona ria Jesu agacoka ri ona Ibrahimu ri ni tukamamenya wona toikara twi thiini wa mwathani ri andu acio no mwaka tukamamenya na mandiko maroiga atiriri hindi oigire atireke njake githunu kimwe kia Jesu ri ati ituri theru muno na ikengu rikiuma na iguru rikiharuka iguru riao ria maikurukira ri ati akigia na mugambo waririe he kaundu kamwe kangenagia muno hindi ya we ureciria gwakira Ngai kanitha tondu kuri andu manakira Ngai kanitha niguo tarutani ndakire kanitha Ngai na ndie guteithio ni mundu ngiwaka no kirika na ngiwikira iti na ngikatia na ukirika na uria uko nginya umuthi na rio hoyagirwo tondu ndari muhutie ni Ngai ni kuri andu angi nao mekaga maundu ta macio na magaka makanitha magakira Ngai magongona na Ngai arathi
rathimage andu acio no ni atiriri hindi ona weka uguo ri nake mwathani aroka niguo tondu no na arenda gwakira Jesu nake Ngai iguru aigua akirigwa gwika atia akiona be akire Petro na Johana na Jakubu magiakirwo itu rigioka rikimaikũrũkĩra makihumbirwo no riguo to matiecirĩtie uguo ri ni mamakire muno ni kugwa magũire thi mamakite muno maiyũrĩtwo ni wasiwasi makionaga riu ohi-inĩ mathira no Bible ĩga atiriri ati akĩgia mũgambo waririe gũkimera atiriri ũyũ niwe mũrũ wakwa wa mũmwe ũrĩa nyendete muno niguo mũiguagei na nĩngenaga muno nĩ kuona atiriri twĩna andũ aingĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthikagĩrĩria no Ngai ndoigire tũmathikagĩrĩria na ona Petro makĩrĩ kuo ona ahunjia nene makĩrĩ kuo ona Pope makĩrĩ kuo no twĩrwo atiriri tũthikagĩrĩria o Jesu we wika na ũhoro ũcio nĩ ũngenagia muno makũmbĩ atĩ thikagĩrĩria tu Jesu tondũ ũngĩthikĩrĩria andũ rĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ndũngĩhota gũtungatĩra Ngai ndũngĩhota gũtũra kwa mwathani tondũ nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ mũno rĩu makũmbĩ tondũ nĩ ũrarehire mbeca icio rĩ atĩ nĩgetha rũthingo rwa kanitha rwakwa rĩ atĩ nĩ ũragũria keyboard kanitha-inĩ rĩ ũgũtũra base kumithania kaĩ wĩra warĩ waku tigana na maũndũ mũndũ anyitaga ũndũ na ũrimũ tiga gũthikĩrĩria mĩgambo ũyũ tondũ haha itu-inĩ rĩ mũgambo woigire atirĩrĩ ndũkae gũthikĩrĩria mũndũ ũngĩ ũthikagĩrĩrie Jesu we wika koguo ũrĩa ũraigua ũkĩrwo thaa ici rĩ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu tũkiuma haha ũguo na makũmbĩ rĩ wahota gũtwĩra hihi tũgagĩũka mũthenya ũngĩ ũka ũgĩtũgũria ranji mũgambo ũcio nĩ mwega na nĩ wa Ngai ũthikagĩrĩria ũrĩa ũrateithio nĩ Ngai wahota kũigua nĩ ũrendwo ũcerere mũtungatĩri waku kana ũcerere mũtumia wa ndigwa kana mũthuri wa ndigwa hau nĩ hega mũno na maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ ati harĩ koguo ri ati Jesu andu amakĩigua guoya muno makĩinamirĩra maandĩko maroiga ati magĩturia makĩhana nĩ magwa thĩ mothiũ mao makĩnyita thĩ makĩinamirĩra tuĩka nĩ ũrona Ngai agũcerera nginya andũ nĩ magĩa na gwĩtigĩra andũ nĩ magĩa na gwĩtigĩra Ngai andũ nĩ magĩa na kwĩnyihĩria Ngai tondũ Petro matikwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aragia arũgamĩte no rĩrĩa riri wa Ngai wokire rĩ Petro agũire thĩ agĩturumithia ũthiũ thĩ mena arutwo acio angĩ na hau maandĩko maroika ati mena guoya mũingĩ mũno tondũ rĩu o mũndũ nĩ wamehereire na o mwĩrĩ nĩ wamehereire rĩu maradrivewo nĩ mwathani na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ hau Jesu nĩho okire agĩũka akĩmahutia amahutia akĩmera atĩrĩrĩ ũkĩrai na mũtige gwĩtigĩra ndikano kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Bible kĩarĩtie gĩkoiga maita makĩria ma 3,000 ndũkae gwĩtigĩra tondũ mwanadamu atũraga na guoya nginya president matũra mena guoya nginya mainjinia nginya madagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ njigua ngĩigua ta hatura hanini nĩ amenya ĩyo nĩ ngoro ĩrenda kũrehe thĩna na rĩngĩ ona ti ngoro rĩngĩ no ngoro ya nogoro na ndĩrĩ no rĩu ndũkae gwĩtigĩra tondũ mwathani wakũmbire arĩ o in control no ũgĩe na hinya ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ndũrakua na ndũrathira na Jesu ameria atĩrĩrĩ amahutie kĩmera tigai gwĩtigĩra na makĩrũgama rĩrĩa marũgamire tomerwo marũgamire Bible ĩroiga akĩmera ũhoro ũcio matikanahe mũndũ ũngĩ na rĩrĩa mokĩrie Bible ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ mationie mũndũ ũngĩ monire o Jesu wika tikano Bible ĩroiga Jesu nĩwe ira ũmũthĩ na tene ũcio nowe ũgũtũra Musa nĩ mathire acio angĩ nĩ mathire no Jesu nowe ũgũtũra koguo tũmwĩhoke ona rĩu na ndakwĩra ona wamwĩhoka mũnjĩndoreri ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuona maũndũ manene magĩkĩka na mũtũũrĩre waku ũgĩcenjia Ngai amũrathime mũno na tũthiĩ na mbere kuhoya tondu kuhoya no kuo kungituma bururi witu tũre na thayo kuhoya ni kuo kungituma andu aitu mendane kuhoya ni kuo kungituma miturire itu yagire koguo tuthi na mbere kuhoya na kwihinga kuri andu njigua mehinga nginya mweri umwe kuri angi mehinga nginya thiku 40 no ri ithuĩ twĩtĩkĩrwo na ngoro nĩ mũthenya ũmwe ona ũngĩhota gũkĩehera ranji kari kana ũkĩe kũrĩa hwaĩ-inĩ akĩrĩ wega nĩ tondũ wa mwathani nĩgetha wega wa Ngai ũikare ũtũrigicĩirie Ngai amũrathime mũno thengi mũno Bishop na ũndũ ũrĩa ndanyita nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe maragia mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera ona ũrĩa ũgũikarĩte hau akaga kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ kanitha akaigua na ndarĩ na mwĩhoko nginya na kanitha ndarĩ na mwĩhoko nginya na mũhunjia thĩna ti mũhunjia thĩna tu nĩwe waregire kwambata kĩrĩma-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkambata kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ ũkũguũrĩrio maũndũ maingĩ mega na itu rĩa wega nĩ rĩgũka rĩkũhumbĩre na itu rĩa wega rĩa kũhumbĩra rĩ maũndũ mau mothe marakũgĩtagĩra hinya
matigocoka gukugitira hinya amen undu ucio no angenia muno ne njui nginya mwiroreri haria ari atuthikiririe kana agitwirorera nditu ni aigua ni ndagia na hinya mweru wa kuhota guthie na mbere na kindu kwenda nigetha twarikiria tukihoya no nyende turirikanie ringi uturire kanitha-ini mundu acukagira hakana mundu angiukate ungienda uka kanitha witu tugira witagwo kanitha witagwo Springs of Bethel ungienda guka ni guthi stage haria koja na nigetha woe ngari ya 115 igukurehe uge ukwenda gucukira handu hetagwo Hambira wakinya Hambira ena petrol station etagwo ya Globe Oil na wakinya hau Globe Oil ni ukuonio uria kanitha wa Springs of Bethel kana uria Bishop John Waichere kuu ni njuikaine muno tone ni hunjagiria andu kuu riu no guka na ni ukuonio hau uguo ni ukongora ku kanitha-ini na kanitha uke thaa 3:30 ni ukongora hau tugika Bible study na riu ningi no uke Thursday hindi ya mahoya na main service ugera ni kuma 4:30 na Ngai ni ukurathima muno na riu die ni nguheana ona namba yakwa ya thimu ni wega muno mundu angienda kunyona namba yakwa ya thimu ungienda kunjariria ni 0725 054210 ni gucokera 0725 054210 Ngai akurathime muno ugioka gutucerera na ukaguthoma na ithuĩ kanitha-ini wa Springs of Bethel Ngai akwende muno thengi muno mutungateri na tutanarikia tukurikireria na mahoya ri no nyende kuria tungateri mutungataga nao uri arata ere kana atatu no nyende ukimatambure kana ukimageithia o hare mundu ari wa mbere ni gwenda kugeithia mutungateri wakwa mwenzangu tujege nake ukoro kanitha witu wa Mombasa etagwo Pastor James Kuria Kariuki Ngai akurathime muno no thina mbere guthikiriria Gikuyu TV na riu ningi ugeithie kanitha wothe no mere mathikiriria Gikuyu TV ni gwenda kugeithia Pastor James wa mundu gwitwo Pastor James Kuria ungi ukoragwo kuria Thika Ngai nake amurathime muno na thina mbere guthikiriria Gikuyu TV ni gwenda kugeithia atungateri a Limuru Pastors Fellowship othe a Pastor Karithi a Pastor Jane Ngai amarathime muno ni ngoragwo ndi chairman wa Pastors Fellowship Limuru koguo ndageithia atungateri othe a Pastors Fellowship na muthina mbere guthikiriria Gikuyu TV na Ngai amurathime na tuthina mbere kwendana na mahoya maitu muthikane mari okuo tuthina mbere kuhoya Ngai thank you muno mutungateri riu ni tondu ndeka citu ni kuinikirira irainikirira no nyende utuhingire na mahoya nigetha tukirathime andu aya nigetha riu mokire moke kanitha-ini amen ni kwenda tuhoe na twire Ngai atuhe muthenya mwega reke tuhoe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni tondu wi mwega na wi mutugi na we ni wiyuritwo ni hinya thengio tondu ria twakuhoya ni ututhikagiriria ugite matu maku matire njika Ngai twahoya ni utuiguaga twahoya muthamaki wa thamaki ni undu wa mutwiroreri uri utari na hinya riu ni twi ni wa muhe hinya no uri utari ona riu umuhe Ngai nigetha hote gukira athi nyumba-ini yaku akagomane nawe mwathani twahoera kanitha uria witanitio nawe mwathani urathime no thina mbere kuonekana na kuringa ciama na moriru na weko gugumo na ugoci iro gucokerera rathima Gikuyu TV rathima brother Makumbi na undathime mwathani no twe muthenya mwega ritwa-ini ria Jesu nikio twakuhoya amen amen thank you muno mutungateri asante sana wacoka kuria bururi wa heho ungeithaniria muno ngeithania muno Limuru gwitu Ngai akurathime muno na kiuria kia mwisho no ati ngigagwita ni ukanyonera kamweke ne ngakuonera thank you muno na Ngai akurathime asante sana thank you mwiroreri wetu endete wa Gikuyu TV tabarira ya gukenga muthenya wa kiumia ni njui no arathimwo na no amenya ati thiri no kwambata tukirima-ini na wambata kirima-ini maundu mothe maria makugiteire hinya ni mekwagirira na ni megukuhuthira nie ngeta Makumbi Pilot na ngirora mwena uria ungi ngonio ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo Koi nake nigetha akorwo akiingira mitambo-ini tugacoka gucamania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga na ngumenyithia ati ndoima haha ni nguthie nginya kuria mwena wa Ihura Stadium Murang'a nikuo Jane Muthoni ena igongona na thutha ucio ndi gucoka njuke nginya kundu gwitagwo Blue Spring kunyitirira mundu gwitwo wa Geci kana Mary wa Geci nake akiruguria rwimbo rwake koguo muthenya wa muthi mihango no mingi no ni tondu wa hinya wa kwambata kirima-ini Ngai ni ekuhotithia Ngai akurathime handu-ini ha Sandpark Mukenya na Ibrahim Mushiri ugie na Sunday ya kirathimo tukwendete amen amen barikiwa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu.